arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Andere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petũro mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paũlũ mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ũrathikĩrĩria rũgendo rwa Tũmwo na Archbishop Dr. John Githiri. Hatirĩ watithirie kana acoke na thutha Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake. Mũtharaba Petũro ambirwo arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petũro mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paũlũ mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko Ũrathikĩrĩria rũgendo rwa Tũmwo na Archbishop Dr. John Githiri. Hatirĩ watithirie kana acoke na thutha Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake. Mũtharaba Petũro ambirwo Ũrathikĩrĩria rũgendo rwa Tũmwo na Archbishop Dr. John Githiri. Hatirĩ watithirie kana acoke na thutha Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake. Mũtharaba Petũro ambirwo Ũrathikĩrĩria rũgendo rwa Tũmwo na Archbishop Dr. John Githiri. Hatirĩ watithirie kana acoke na thutha Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake. Mũtharaba Petũro ambirwo Ũrathikĩrĩria rũgendo rwa Tũmwo na Archbishop Dr. John Githiri. Hatirĩ watithirie kana acoke na thutha
Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake. Mũtharaba eturwo mbirwo. Ũrathikĩrĩria rũgendo rwa Tũmwo na Archbishop Dr. John Githiri. Ire watinirie kana coke na thutha. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake. Ũrathikĩrĩria rũgendo rwa Tũmwo na Archbishop Dr. John Githiri. Ire watinirie kana coke na thutha. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake. Mũtharaba eturwo mbirwo. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhe, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa mweke ũrĩa Ngai witũ atwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngacokia ngatho nĩ tondũ mahinda na mathaa mamũragwo nĩ Ngai, na nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Twacĩtwo in nĩ Bwana wa Njohi, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church kana mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa YouTube channel-inĩ yakwa, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, yothe tũkanyitithania tũkamĩtua gatarũ kamwe ga kũhota kumagaria ngumo ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, inyuothe mũrĩ athure na mũrĩ amũre, na Ngai witũ nĩ amwendete, na Ngai witũ nĩ arĩ na bata na inyuĩ. Kĩndũ kĩrĩa tũrabatara nĩ the power of unity and sacrifice. Ndona gũkĩrwo no sound, ngwĩciria nĩ mwena wakwa. Producer wakwa nĩ ũkũrora mwena wa YouTube, tondũ mwena wa Jambo Radio nĩ njega. Ngai akĩrĩ mwega. Ndinamenya. Okay, sawa gũtikĩaga ũguo. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngwenda tũhoe nĩgetha twarie ũhoro wa unity, na twarie ũhoro ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo rwa Tũmwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũhete, na thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo. Ngoiga nĩ ngatho Bwana wa Njohi nĩ gũkorwo ũrĩ hau nĩgetha ũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ akwĩhokeire. Arĩa othe marĩ na nja, arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa tũranyitanĩra nao, mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngwenda tũhoe, na twarĩkia kũhoya ũhumbũrie na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Tũmwo 4 harĩa raini ya 30. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai we thakame ĩrĩa ĩraitĩkire ya mũrũguo ĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Hinya wa kuohorana nĩ waku, hinya wa kuohera nĩ waku, hinya wa gũtuanga mĩnyororo yothe nĩ waku, hinya wa kũhonania nĩ waku Ngai. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, nĩho twagomana tũrĩ athuri na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ haha no getha tuge wĩ Ngai, twĩ haha no getha twanĩrĩre tuge wĩ mũtheru, twĩ haha no getha tũkũgoce na tũkwambararie mũno.
ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ũtorania wothe nĩ waku. Njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, no tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ũhotanagĩra wĩra waku kũgerera andũ arĩa maraũruta Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Waigua tha wĩkaga maũndũ manene, waigua tha ũhonanagia, waigua tha ũkohorana, waigua tha ũkariũkania, tondũ tha ciaku nĩ irĩ kĩguni mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngwatanĩro ĩrĩa watigire atũmwo nayo, Ngai wakwa Mwathani wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ mamĩmenyereire, nĩ mamĩgitĩire, na nĩ makinyirie kanitha harĩa wendaga makinyie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ona ithuĩ ngwatanĩro itũ, reke ikinyie kanitha itũ, kanitha waku, harĩa ũrenda kanitha ũkinye. Na tondũ wa kũgerera ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru, arĩ we mũtũteithia, twahoya etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa ũrũmwe na ngwatanĩro ya makanitha. Rĩĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona gĩtheru rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra kuo na arĩa mamĩtongoragia. Ngamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa tuĩte itugĩ redio-inĩ ĩno, me moko-inĩ maku. Jehova, ndũkanareke mairio ngoro nĩ wĩra ũyũ, ndũkanareke manoge, ndũkanareke magĩe na merirũa nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Twĩ harĩ we maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge, amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atwerekeria na tũhe o tũgathĩrĩrie tu rĩĩtwa rĩake. Na nĩ wega nĩ tondũ mathaa marĩa maingĩ tũgũkorwo kana tũkoragwo tũrĩ mĩtambo-inĩ, tũtikoragwo na maũndũ mangĩ no kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngwenda ũingĩre na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, na tũrĩ rũgendo-inĩ rwa Atũmwo. No ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 4, kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 30, tũkĩaria ũhoro wa the power of unity and sacrifice. Ngwatanĩro nĩ kĩĩ? Hinya nĩ kĩĩ? Mwathani arogocwo. Hinya nĩ kĩĩ? Unity nĩ kĩĩ? Ngwatanĩro nĩ kĩĩ? Igongona nĩ kĩĩ? Indo icio irĩ ithatũ rĩ, nĩkĩ ũtungataga Ngai nakĩo? Nĩkĩ ũtungataga Ngai nakĩo? Tondũ Ngai no nginya akorwo akũhete kĩheo gĩa kũmũtungata. No nginya ũkorwo wĩna ũndũ wa kũgocithia Ngai. Na ũndũ wa kwĩgita mĩguĩ ya ndaimono naguo. Ũgĩthiĩ gũcogotha njũkĩ ũmĩtunye ũũkĩ kĩrĩa kĩ mũrĩo mũno, ũthiaga na guoya mũingĩ mũno, na nĩ kanyamũ kaigana ũguo. Tondũ onako nĩ kahetwo ũndũ wa kwĩgitĩra nĩ Ngai. Nĩ kahetwo ũrũme wako, nĩ kahetwo power yako. Power ya njũkĩ rĩ nĩ rũbora. Power ya njũkĩ rĩ ĩkĩgitĩra cama ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa njũkĩ rĩ kana ĩkĩgitĩra ũũkĩ rĩ, power ya njũkĩ nĩ rũbora. Na njũkĩ rĩ nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo unity. Njũkĩ nĩ ikoragwo na unity. Reke twambe tweherie
magi membora maria na nomo magi macio membora maria mahuraga thu na maingataga thu na no tulimenya mahuthikaga atia thiini wa mwatu-ini uria ureraga njuki ukoragwo uthondeketwo ni mundu na njuki ikoragwo ikireithio ni mundu no ugithie gucitunya uki ucio bara iria ikoragwo ho nduri wona na ikoragwo ibara ya ngwataniro. Bwana asifiwe sana. No nake tondu mundu no akihetwo ugiri uira wa ma no agitoragia njuki na akamitunya uki no wina matiriri njuki ni iri unity ikigitira sama wacio. Ithui ni turi na power na ni turi na unity tukigitira wira wa Ngai. Power itu ni ki? Ngwataniro itu ni iriku tukigitira wira wa Ngai na tukiruwira wira wa Ngai? Sacrifice iria turutaga ni iriku nigetha tutigirire wira wa Ngai ni wakinyanira? Waya gukorwo indo ici ithatu nduri kindu na kimwe uhuthagira uhonokio-ini. No ni ngwenda gukwira ndukae gukirwo ni njuki umuthi tondu njuki ingikuratha imwe ndiu cimenyaga atia. Thomete muno horo wa maundu macio ma nyamu kana insect kana ki aria makiuhigireire aria hekeheo kiu no magitutaririe wega. Ciumanaga thutha na itiroka kuga ni urathirwo ni njuki imwe hau, ciroka gukuratha onacio niki uroria mundu wao. Mwathani arogocwo muno. He handu tuthiaga uguo ugetia nyamu yitagwo concussion ndawa na nikoragwo na uki. Ringi mikawa-ini andu aria mathiaga na mathie ri wathi wetia ndawa iyo yitagwo concussion ri ikwetukanitio ndimu indo icio ciothe indo njega. Sama wa ndawa iyo ni uki. Kauki kau kangiuka kaigirirwo hau na ni mukawa thiini itoe hiyo harufu ya asali ukoraga ni hajia guthiruka njuki hau. Onoga kirio ginya kando mikawa-ini iria menene uikagirio kando. Ino ingi ya kawaida ri uhuragwo na gitambaya kina mai. Mikawa ino menene yakagio kando haha gakio haha ukaigirwo wega no kairigirwo nigetha igitire uki ucio. Ngai witu ni mwihokeku muno na producer witu ni ukwira andu amena hathutha mathenge hena program irathi na mbere. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha na Ngai witu ni ari hinya. Hindi iyo wi mukawa-ini ri njuki ikoragwo igikinyira ki? Sama wayo. Mwathani arogocwo. Andu a Ngai ariu na ari ithe witu inyuĩ mwamuritwo na inyuĩ mwitikitie Ngai. Ngai aromuteithia na Ngai aromuririkana muno na Ngai aromuhotanira muno tukidecide kugia na power na unity na igongona rigwitikirika ni tondu wa wira wa Ngai. Kanitha-ini no gukorwo na power no gutire na unity ona gutire na magongona mararutwo magetikirika. Ariu na ari ithe witu Ngai witu arotuteithia tugie ngwataniro ta kanitha tondu mahinda maya riri wa kanitha ni murekererie, utugi wa kanitha ni murekererie, thayo wa kanitha ni murekererie tondu mwene wira kuringana na mahinda na mathaa kuringana na matuko-ini maria turi thiini wamo ni kuri uria abangite. Mwathani arogocwo. Hinya uria twinaguo rekei ukorwo niguo unity itu na korwo niguo tungata wa magongona maria tukurutira Jehova Ngai megwitikirika. Mwathani arogocwo muno. Atumwo ni matigeirwo hinya ni Mwathani, ni matigeirwo ngwataniro ni Mwathani, no makiruta miri yao igituika igongona. Makiruta miri yao igituika igongona. Ariu na ari ithe witu ihinda riri ni gukuonekana
Petero gwĩtĩkĩra kwambwo ainie. Ihinda rĩrĩ nĩguo tũgwĩtĩkĩra Mathias ũrakorwo agĩthoma watho wa igongona agatũranio mũtwe, akwanja maandĩko maigaga akĩbecũrwo mũtwe ta ũrĩa gĩtugĩ kana ta ũrĩa gĩthukĩ gĩthacagwo tũcere twa guota. Mwathani arogocwo. Sacrifice ya wĩra wa Ngai ĩha thĩinĩ waku. Unity, nĩ ngũgweta hanini ũhoro wa unity. Unity nĩ ĩrĩ wara wayo. Unity nĩ ĩrĩ ũhinga wayo. Unity nĩ ĩrĩ wenji na ũkuri wayo. Tondũ ũngĩona unity ĩho, ũkamenya andũ acio nĩ ta kũrĩ ũndũ marabanga, kana ũkamenya mũndũ aragĩa ngwatanĩro nawe nĩ tondũ wa ũtukũ mũũru. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũrogĩa na unity yumĩranĩtie ngoro ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tũrogĩa na power ĩna unity na sacrifice wĩra-inĩ wa Ngai. Tũtikae gũkĩrwo nĩ kanyamũ gaka getagwo njũkĩ. Njũkĩ rĩ, na nĩguo njugaga rĩ, ndĩkwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, no nĩ ĩgitagĩra indo ciayo. Tarora kĩndũ ta thigiriri, nĩrĩ ngwatanĩro na nĩ cionanagia hinya wacio ona arĩ kanyamũ kanini, na nginya tũkaringithanĩrio igũta na thigiriri. Mũndũ kĩgũta, tamba ũtige kũrora ũgũta wa ũrĩmi wa mĩgũnda, tarora ũgũta wa wĩra wa Ngai. Wĩrĩtwo thiĩ harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo ngwĩciria nĩ 6, na ndwĩrĩtwo ũgathome ũthiĩ ũgecũranie. Wĩrĩtwo ũthiĩ wĩcũranie kana we wĩ mũndũ kana nĩ ũkĩrĩtwo nĩ thigiriri. Wĩcũranie mĩtugo yaku na yayo. Mwathani arogocwo mũno. Thigiriri onayo ti nguĩre mũtharaba-inĩ. We nĩwe ũkwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ tondũ nĩwe wa bata. Njũkĩ ĩno ti nguĩre mũtharaba-inĩ, no nĩ ĩrahota kũgitĩra indo ciayo cia goro. Mwathani arogocwo. No wĩ ũhonokio ũyũ wĩ cama ũguo ndũhotaga kũũgitĩra. Ndũhotaga kũgitĩra mwĩrĩ ũyũ wamũrĩtwo ũgatuĩka hekarũ yaku ya Ngai. Sorry. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũyũ wamũrĩtwo ũgatuĩka hekarũ ya Ngai, ndũhotaga kũũgitĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩguo tũrathomire mũthenya ũngĩ, kĩrĩa tũgitagĩra mũno nĩ indo citũ. Bwana asifiwe sana. He kiugo gĩcharĩnjĩtwo mũno nĩ anene arĩa mathikagĩrĩria. Ũhoro ũrĩa ndĩraririe wa kĩmbu. Ũmwe njũririe atĩrĩrĩ ũmũthĩ, tũgũcenjia rangi atĩa? Tondũ wonaga ũgwati ũgatũhe ũhoro na thimo na ndumagĩra. Ngĩmera ti wega kũnengerana mũtũrengwo ihinda rĩtarĩ ikinyu. Nĩguo ndĩmwĩrire ti wega kũnengerana mũtũrengwo ihinda rĩtarĩ ikinyu. Ndĩroigire atĩrĩrĩ na nĩngũcokera o rĩngĩ. Andũ aitũ, tigai gũkĩrwo nĩ kĩmbu. Kĩmbu kĩngĩona ũgwati rĩ, gĩcenjagia kara immediately. Na tigĩkwĩra mũtharaba-inĩ, no nĩ kĩrĩ na ũũgĩ wa kũmenya nĩ hĩndĩ ya ũgwati, gĩgacenjia rangi. No ithuĩ rĩ, tũtirakũrana mahinda na mathaa. Rekei hagĩe ngwatanĩro, hagĩe na ũrũmwe, hinya wonekane, magongona marutĩke. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kanitha wa Ngai wokĩrĩrwo, tondũ tũtirĩ power na tũtirĩ na unity, tũũkagĩrĩra ithuothe. Mũndũ ũmwe wa Ngai okĩrĩrwo, tũtihotaga kuma na thutha ta ũrĩa njũkĩ ciumanaga thutha igĩthiĩ gũkinyĩra indo ciayo. Ndakwĩra ũngĩrathwo nĩ njũkĩ gũkuma thutha, ũtigĩre nĩ warathwo nĩ 2 kana 3 kana 4. Rĩu ona nĩ kũũra ũraga, na ũragĩra kanyamũ kaigana ũguo, na arabu njũkĩ ndĩkĩiguaga rithathi. Mwathani arogocwo mũno.
njuki ndingĩigua mĩtĩ ĩrĩa ya goons, ndingĩigua mĩtĩ, njuki ndingĩigua. Mwathani arogocwo. Ndũmĩgitaga na mĩtĩ ona ũgeragia kũrũa na moko maku ũkĩinamagĩrĩra ũgĩkomaga thĩ flat. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, thĩinĩ wa Atũmwo 4 kamũra-inĩ ka 30, nawe ũkorwo ũgĩtambararia guoko gwaku ũhonanie, ningĩ wĩtĩkĩre atĩ ciama iringagwo na morirũ mekagwo na rĩtwa rĩa Jesũ, ndungata yaku theru. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, marĩkia kũhoya handũ hau monganĩte, hagĩthingitha nĩ ngwatanĩro, makĩiyũrwo othe nĩ Roho Mũtheru, magĩkĩaria ũhoro wa Ngai momĩrĩirie mũno. Momĩrĩirie tu. Ahibirania yugĩte makĩaria ũhoro wa Ngai momĩrĩirie ngoro na momĩrĩirie mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa ngwatanĩro rĩ, ĩrĩa atũmwo matigire manyitithanio nayo nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo rĩ, kũhonio nĩ kuonekanire, wĩra mũritũ nĩ warutĩkire, morirũ nĩ mekĩkire nĩ tondũ wa ngwatanĩro, na nginya na harĩa marũgamĩte na magũrũ mao thĩ yothe ĩgathingitha na ĩkainaina tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ marĩkia kũhoya handũ hau monganĩte hagĩthingitha, ngwatanĩro nĩ gũthingithia maũndũ marĩa marĩ thĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ngwatanĩro nĩ gũtũma Roho wa Ngai aharũrũkĩre andũ ake na Ngai omĩrĩrie andũ ake. Nĩ ngwatanĩro ĩkũruta wĩra ũcio. Ngwatanĩro ya mahoya ũtegũthutũkania ũyũ nĩ wa ndini ĩrĩkũ, ũyũ nĩ wa kanitha ũrĩkũ, bata nĩ mũkorwo mumĩranĩtie ngoro. Hinya nĩ ũkuonekana. Unity nĩ kũrehe hinya, power nĩ kũrehe unity, na igongona nĩ rĩkũrutĩka. Na harĩ andũ a Ngai megũkorwo makinyithĩtie magũrũ mao, gĩthingithia no gĩkuoneka. Ngai witũ arotũteithia tondũ twĩ mahinda-inĩ ma kanitha gũkĩrĩrwo, twĩ mahinda-inĩ ma kanitha kuorotwo, twĩ mahinda-inĩ ma andũ a Ngai gũthingithio. Andũ a Ngai o harĩa ũrĩ, nĩ tũracaria power, nĩ tũracaria unity na igongona rĩa kwĩrega na kwĩrekereria harĩ Mwathani. Andũ aya monganaga makahoya hĩndĩ ya thĩna woka. Taririkana rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ Petero manyitirwo thĩinĩ wa Atũmwo 5, ona no ha 9 manyitirwo. Andũ nĩ kũngana monganire, Dorokasi na Susana nĩ kũngana monganire. Mwathani arogocwo. Na atũmwo arĩa angĩ othe makĩhingĩra makĩhoya, njera gũgĩthingitha, mĩrango ĩkĩhingũka. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai ũkĩoneka. Nginya andũ acia Ngai moimire magĩthiĩ magĩkora andũ no kũhoya marahoya. He kairĩtu gathire kũhingũra gate, nĩ ũkũndirikania getagwo atĩa? Ndiendaga kũmũtahĩria ciothe. Gakĩigua mũgambo ũrĩa waria gate-inĩ na nja ya gate rĩ, nĩ wa Petero. Gagĩcokia riboti ihenya. Na tondũ nĩ makometereire mũraika ndagĩka o yothe ũngĩmoimĩrĩra. Ona ndaigua tarĩ Petero, no ndaicĩria nĩ mũraika wake. Nginya makĩaria ũru makĩambia kũrania kogũrũkaga. Ta njĩra kairĩtu kau getagwo atĩa? Roda. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ mũkorwo mwĩ mbere. Nginya Roda akĩrwo, we Roda no ngogũrũkĩte, no ngogũrũkaga. Tondũ ngwatanĩro na hinya ũrĩa marĩ naguo wainainirie mĩrango ya igera. Ithuĩ nĩ tũrabatarania tũgĩe na power
na unity. Na tutigakirwo ni njuki andu a Ngai tondu njuki ni iri ngwataniro. Tutigakirwo ni thigiriri andu a Ngai tondu thigiriri ni iri ngwataniro. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũngiona mũhunjia ũmwe ainainio tugaga rekeo nĩ ũguo na nĩ aretĩaga. No korwo nĩ mũhunjia wa njũkĩ, njũkĩ nĩ kuma na ingiuma na thutha. Korwo nĩ mũhunjia wa thigiriri, akone archbishop wa thigiriri ikĩgitĩra queen ta mũthũ ũrĩa ũkoragwo ũgitĩrĩte queen wao, nĩ kuma na mangiuma na thutha. Ariũ na arĩa ithe witũ tũrĩ atorie. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ aroiguĩrĩra kanitha tha. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tareke ngũcokerera raini ya 31. Na rĩrĩ, marĩkia kũhoya handũ hau monganĩte. Bwana asifiwe sana. Marĩkia kũhoya handũ hau monganĩte, ta igue hagĩthingitha. Na gĩthingithia kĩrĩa kĩonekire ti gĩa kũmomora. Othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, magĩkĩaria ũhoro wa Ngai momĩrĩirie. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha. Tũreĩta Petro wa ihinda rĩrĩ, no tũtirĩ kĩndũ tũngĩthingithia. Tũreĩta Jeremia wa ihinda rĩrĩ na Isaia wa ihinda rĩrĩ, we no ndũngĩrara irima rĩa maĩ. Mwathani arogocwo. Tũreĩta Shadraka na Meshaki na Abedinego ihinda rĩrĩ, no mwaki ũngĩakio ũngĩthiĩ gũthaitha mũthamaki. Oiga mũthamaki ũrĩa ũkwenda na kũrĩa iria ciothe ũkwenda nĩ ngũkũhe. Niĩ rĩu reke tũtĩe arĩa, reke twĩkĩrĩre arĩa marĩa gwĩkĩrĩrwo. Ũkũhũthĩra maandĩko. Ngai atigwo arĩ o Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũhoro ũrĩa tuma naguo rũcinĩ wa gũtua matua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ariũ na arĩa ithe witũ, atĩ handũ hau marũngiĩ hagĩthingitha, makĩiyũrwo othe nĩ Roho Mũtheru, magĩkĩaria ũhoro wa Ngai momĩrĩirie. Nĩ tũkwaria ũhoro ũyũ tũmĩrĩirie, ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ kanitha nĩ ũrakarĩtie andũ aingĩ. Kanitha nĩ kũratuĩka nĩ ũgarũrũkĩte anene, nĩ ũgarũrũkĩte atongoria, nĩ ũgarũrũkĩte ũguo, naguo nĩ ũgũtecwo. Na wandĩke hau, na wandĩke into bracket, na wandĩke date. Mwathani arogocwo. Nĩ mũragarũrũkire bas. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao arĩa othe a thiritũ ya arĩa metĩkĩtie marĩ rũmwe ngoro o na roho. Ugai ameni. Marĩ rũmwe ngoro o na roho, na gũtirĩ mũndũ wao woigaga atĩ kĩndũ o na kĩmwe kĩa indo ciake nĩ gĩake wiki, no indo ciao ciothe ciarĩ cia ngwatanĩro. Indo iria ciarutagwo nĩ kanitha, gũtirĩ mũndũ woigaga kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩake. Othe rĩ, marutaga wĩra ũcio me ngwatanĩro, marĩ ũrũmwe, tondũ ngwatanĩro nĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwatanĩro nĩ ũrũmwe. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Magĩkorwo marĩ othe a thiritũ ya arĩa metĩkĩtie. Na thiritũ ya andũ aya metĩkĩtie, ariũ na arĩa ithe witũ, kũingĩrio thiritũ-inĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie na gũtuo thiritũ ya mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie, no nginya ũkorwo ngoro yaku nĩ theru. Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku. Weherie ngoro ya mwĩyendo, weherie ngoro ya mwĩyambarario. Kĩndũ kĩmwe kĩa mbere kĩngĩtũma tũkorwo tũtarĩ a thiritũ-inĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie nĩ mwĩtĩo. Ngai witũ nĩ athũire mwĩtĩo. Mwĩtĩo reke ngwĩre nĩ kĩndũ ũgwati, na kwaga kwĩnyihia. Bwana asifiwe sana. Ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra kũnyiha. Tarĩu kũngĩtuĩka
nĩ twagĩa na mũcemanio wa Archbishop wothe na madagĩtarĩ mothe, nĩ kũrĩ ũrĩa ũrenda kũmũikarĩra korwo ĩrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ wakĩona hunjia ũrĩa manjathĩkagĩra. Na hĩndĩ ĩyo nĩ unity ĩrethwo, nĩ power ĩrethwo, ti mũndũ ũrenda gũikarĩra ũrĩa ũngĩ. Tũtirĩ tũrakinya level-inĩ ya tũmwo ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũtigĩtie matherũka maigana ũna, ngona ti rĩmwe. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhe hinya, twambe tũgĩe na power. Ĩno nĩ nyonaga kaingĩ na kaingĩ rĩngĩ ĩgĩtio nĩ ateti, na makoiga we need power. Ithuĩ tũraria ũhoro wa power ya ũtugi wa Ngai na ya ũtungata wa Ngai. Tũraria ũhoro wa unity, ti unity ya ciama iria igwathana na iria itegwathana, nĩ unity ya ũtungata wa Ngai. Sacrifice ĩrĩa ndĩraria ũhoro wayo nĩ ya kwĩneana. Ũmũthĩ ndikwenda kwamba kwaria ũhoro wa sacrifice matoleo. Nataka unjipatiane wewe mwenyewe, ukorwo wĩ kagondu kaigongona, wĩrutanĩrie atĩ ũneane mwĩrĩ waku, ona korwo no ũcinwo ta wa Shadraka na Meshaki na Abednego, ndũngiugũkwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao arĩa othe a thiritũ ya arĩa metĩkĩtie marĩ rũmwe ngoro ona roho, na gũtirĩ mũndũ wao woigaga atĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩa indo ciake nĩ gĩake wiki, no indo ciao ciothe ciarĩ cia ngwatanĩro. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngwatanĩro ĩno nĩ kuonekana. Kanitha wa ihinda rĩrĩ nĩkĩ gĩtũtongoretie mũno? Nĩkĩ gĩtongoretie atũmwo a ihinda rĩrĩ? Nĩkĩ gĩtongoretie Jeremia wa ihinda rĩrĩ? Nĩkĩ gĩtongoretie Isaia wa ihinda rĩrĩ? Okay, ta wĩikie hau wĩte Isaia, ona ndakũbatithia wenda gwĩta Isaia. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũkũhota kũruta wĩra ta ũrĩa Isaia arutire? Githĩ to tũhotithirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai? Tareke onaniĩ ndĩihũrio mũthĩ, ndĩĩte Paũlũ, mũtũmwo mũnene wa Mwathani, tondũ nĩ nyendete ũhoro wake mũno, na Danieli na Jeremia. He irĩtwa rĩrĩa mũngĩkĩhe hau. Haya, niĩ ngũtoria mbara iria ciothe Paũlũ atoririe. Niĩ ngũtoria ruo rũrĩa ruothe Jeremia agereire thĩinĩ waruo. Ngai, Danieli rĩ, irima-inĩ rĩa mĩrũthi rĩ, nĩ ngũtoria. Ngai tũtoranĩrie. Nĩgetha tũtorie rĩ, kũrabatarania ngwatanĩro. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we ũkĩrĩirwo nĩ andũ aigana? Kũrĩ andũ athuri 120 monganire makĩnyitana 120 mokĩrĩre Danieli, makenie mũthamaki Dario, na makĩmũkĩrĩra, na nĩ athuri agima, athuri mena nda na nderu ndaihu, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ makĩreraga nderu nginya gũkũ, na njuĩrĩ ndaihu. Mathikagĩrĩria nginya ndirica-inĩ ũrĩa Danieli arahoya. Ũmũthĩ ũngĩcukwo nĩ andũ erĩ rĩ, nĩ ũthũro ũtumaga. Na andũ acio mathurĩtwo nĩ mũthamaki Dario marĩa kũmũteithĩrĩria wĩra. Danieli wa ihinda rĩrĩa angĩcukwo nĩ andũ erĩ rĩ, nĩ irumi social media-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ mũgwĩtĩkia? Mwanyonete ũtukũ? Mwanyonete ngĩhĩtũka? Kuoko kasio kuboeka? Na mutaniletea. Acio nĩo Danieli arĩa twĩ nao. Bwana asifiwe sana. The power of unity and sacrifice irehage gũthingithia mahinya, irehage gũthingithia mĩrango ya igera. Paũlũ rĩrĩa arĩ muohe rĩ, nĩ ũhoro ũrĩa wa marĩ. Ũhoro ũyũ ũngenagia mũno. Na tondũ Paũlũ mũrona akĩohwo, arĩ mũnene wa watho,
athomete watho wothe ũgathira. Rwĩmbo tu-rĩ rwa ngwatanĩro kũruta igongona rĩa kũina kũndũ gũtainagwo na kũndũ gũtagĩrĩire gũkĩgĩa na power ya macegera kuohoka ona kuo. Na rĩrĩ nginya mũrangĩri akĩenda kwĩyũraga gĩthingithia gĩkagĩa nĩ tondũ wa power and unity. Nawe wĩrutĩte mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Ta rũgama wega hau ũrĩ. Rũgame wega. Ũthiũrũke mwena wa ũmotho na wa ũrĩo. Na ũrore na thutha na mbere. Ũrie niĩ nĩ hinya ũrĩkũ ndĩ naguo wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ unity ĩrĩkũ ndĩ nayo wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ igongona rĩrĩkũ ndutĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Mwĩrĩ ũyũ nĩ atĩa ndĩwĩkĩte. Nĩ igongona rĩrĩkũ ndĩũrutĩire wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wathukia mwĩrĩ ũcio waku-rĩ ũtekuga na kanua-rĩ ũtũkenie-rĩ na ũkenie kanitha ũhũre karũhĩ tondũ kanitha ũkenagio na kũhũrwo rũhĩ-rĩ nĩ mũgũtungata Ngai. No ũngĩtũngana na igerio hau mũrango-inĩ ũhoro ningĩ ũkahĩtana. Mwathani arogocwo. Ta wĩte mũcemanio no thiĩ gwaku hwainĩ wĩrore na gacicio na wakorwo ndũrĩ wĩrore na karĩa kanini. Wĩyũrie atĩ rĩu we ndĩrona haha gĩcicio-inĩ rĩ nĩwe gĩthirĩ. Nĩ ũgũtoria. Nĩ ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai. Tondũ wĩra ũyũ wĩna hinya waguo, wĩna ũhoti waguo, wĩna igongona rĩrabatarania. Gĩthirĩ wa nding'ũri nĩ ũgũtoria. Nĩ ngũtoria. Tondũ wa matua marĩa nduĩte. Ũgwetha hinya kũ? Hinya wa mũndũ wa Ngai umaga maru-inĩ. Gucia gakũnia ũturĩrie maru kana kamũgeka. Kana ũgucie kapiro. Ũturĩrie maru. Hinya wonekane. Ngwatanĩro ĩno kũmĩetha kũ? Ngwatanĩro ĩno mĩethe kũrĩ mũrũ wa thoguo, mwarĩ wa thoguo, ũrĩa mwanahĩtania, ũrĩa mwanerana ciugo njũru, mwambe mũheranĩre. Kũrĩa wanaria ciugo cia irumi, ĩra Ngai akuohere. Igongona rĩa mbere kũruta nĩ rĩrĩkũ? Nĩ mwĩrĩ ũyũ. Ũtige kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Mwĩrĩ ũyũ tigane na mehia. Mwĩrĩ ũyũ tigane na ũmaraya, tigane na ũthario, tigane na ũici, ũtigane na maheni. Tondũ mwĩrĩ ũyũ wĩ maheni maingĩ mũno. Ũici wa mwĩrĩ ũyũ ũiyagĩrwo tondũ nĩ mwĩrĩ ũyũ ũiyagĩrwo. Menya Ngai ndakenetio nĩguo. Maheni marĩa wĩ namo, menya Ngai ndakenetio nĩmo. Ũguo ndũngĩqualify gũtuĩka Danieli. Ona ndũngĩqualify gũtuĩka Shadraka na Meshaki na Abednego. Ũngĩthiĩ gũikio mwaki-inĩ uge niĩ nĩ ndagarũrũka, nĩ ndacenjia kĩama. Mũthamaki witũ Nebukadnezaru ũrotũũra tene na tene. Ũngĩthiĩ gũikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, uge mũthamaki Dario. Tũkĩarie kĩarũme no twarie kĩathuri. Na kũrĩa Babuloni yake andarĩ, cera ciaku ndwendetie wega, ndekereria niĩ thiĩ ngakwenderie cera ciaku kũrĩa Babuloni. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro ũyũ tũrathoma-rĩ, nĩ ũcitikĩte wega meciria-inĩ maitũ. Nĩ wonekanĩte wega muonere-inĩ witũ na maitho maitũ. Matũ maitũ nĩ mawiguĩte wega hihi. Rũrĩmĩ rwitũ nĩ rũramenya ũrĩa rũroiga na mahinda marĩa tũrĩ. Mĩrĩ ĩno na nĩguo ĩthakaririo-rĩ, nĩ ĩkũhota kwĩruta igongona. Ĩtige gũtinda ĩkĩgũrĩrwo indo cia kwĩyongerera hips na joint na muscles na indo cia kwĩyeruhia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno.
Ngai witũ aroturirikana tugietha power, tugicaria unity, na tukiruta tutuike igongona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 33, nao atũmwo nĩ maheanaga ũira wao wa kũriũka kwa Mwathani Jesu mena hinya mũnene, nao othe magĩitĩrĩrio wega wa Ngai mũingĩ. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12, rĩrĩa kwagĩire mbara gatagatĩ-inĩ ka mũraika wa Ngai wetagwo Mikaeli na araika ake, tondũ nĩguo maandĩko makiugaga, na ndamathia, Saitani nĩ atoririo na akĩharũrũkio thĩ. Igũrũ rĩothe rĩkĩambũrũrũka rĩkiuga ũiya wakwa-ĩ, kaĩ thĩ kũrĩ na haro-ĩ, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ, ũguo noguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩ aharũrũkio kũrĩa mũhuro wa riũa. Igũrũ rĩgĩcenjia thauti na rĩgĩcenjia mwario rĩkiuga, no rĩrĩ nĩ marĩtoranagia na ũndũ wa thakame ya Gatũrũme, nĩ marĩhotaga ndamathia, nĩ marĩhotaga Saitani, nĩ marĩhotaga mũcukani. No maandĩko moigĩte ndamathia, Saitani. Bwana asifiwe sana. Ndamathia, Saitani, na kĩ? Nĩ ndariganĩrwo. Nĩ ũraririkana hau nawe ndirikania. Atĩ nĩ marĩmĩtoragia na ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Na ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Tarora, nao atũmwo nĩ maheanaga ũira wao wa kũriũka kwa Mwathani tondũ thakame nĩ yaitĩkĩte. Mũcukani ndamathia na Saitani, nĩ ndaririkana. Nao atũmwo nĩ maheanaga ũira wao wa kũriũka kwa Mwathani Jesu mena hinya mũnene, nao othe magĩitĩrĩrio wega wa Ngai mũingĩ. Nĩ tondũ wa ngwatanĩro. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo igũrũ rĩgĩkĩra ũira, nĩ tũrĩrutaga, nĩ tũrĩhotanaga na ũira wa kũriũka kwa Jesu Kristo, tũrĩwaragia wega. Nĩ maheanaga ũira wao mwega wa kũriũka kwa Mwathani Jesu mena hinya mũnene. Na twaheana ũira wa kũriũka kwa Mwathani Jesu, mahinda maya marerwo kũrerwo gũtirĩ Ngai, othe nao magĩitĩrĩrio wega wa Ngai mũingĩ, nao makiumĩra gũthiĩ kuonana na thamaki. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Tũrogĩa na power, tũrogĩa na unity, tũrotuĩka igongona. Tũrute ũira wa kũriũka kwa Mwathani Jesu twĩna hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, nĩgetha tũitĩrĩrio wega wa Ngai mũingĩ, tũitĩrĩrio ũtugi wa Ngai mũingĩ, na tũitĩrĩrio ũhotani wa Ngai mũingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũgĩthikagĩrĩria we na ngoro yaku, no kamenya niĩ ndĩ mũici nĩ njiĩte. No gacoka ũkoimĩra ũkoiga nĩ niĩ Isaia wa mahinda maya, nĩ niĩ Gĩthire wa mahinda ma rũciũ. Ngai arotũteithia. Bwana Yesu asifiwe sana. The power of unity and sacrifice. Tamba wĩke soul searching, wambe wĩmenye. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, amu thiritũ-inĩ yao, raini ya 34, twĩ thĩinĩ wa atũmwo 4, atũmwo 4, raini ya 34. Amu thiritũ-inĩ yao rĩ, gũtiarĩ mũndũ wagĩte kĩndũ, nĩ gũkorwo arĩa othe marĩ na ithaka kana nyũmba nĩ maciendirie magĩtwara mbia iria cioimire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Andũ arĩa marĩ ngwatanĩro a thiritũ-inĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie makĩendia ithaka. Ũhoro ũyũ nĩ ũritũhagĩra andũ ũmũthĩ mũno, na nĩguo ũtũrumagia gũtũrumia. Twaria ũhoro wa sacrifice, ũtũhũraga kenda noti.
no ndikugũkwo ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ndigũcenjia ĩno raini, ndingĩmĩcenjia. Aya mendagia ithaka ciao, magathiĩ magatwara mbeca magũrũ-inĩ matũmwo nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Nĩ ithaka mendagia, we na ndũrĩ gĩthaka wendetie, ũtinda gũkũ ũgĩtũgia. Mũndũ ũgwĩtwo, Bwana asifiwe sana, Baranaba, haha nĩho endeirie gĩthaka gĩake. Nake Anania nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa chapter 5, akĩonanga nĩ kũrekwo wega, akĩmenya nĩ ngwĩgerekania na atũmwo arĩa angĩ, nake akĩendia gĩthaka gĩake na gĩkiuma mbeca njega, tondũ ngwatanĩro ya mahoya yarĩ ho. Ũguo na gĩthaka nĩkĩendirio na gĩkĩgũrwo wega, na gĩkĩgũrwo narua, tondũ ithaka thikũ ici itigũragwo narua. Onake mbeca icio gĩthiĩ, nĩtũgũthoma, gĩthiĩ gĩciga thĩ magũrũ-inĩ matũmwo. Nake Anania agĩũka akiumĩra, tũingĩre atũmwo 5, akĩmenya nĩ ngwĩka ũrĩa andũ aya mareka. Tiga gwĩka ũndũ tondũ nĩ ũrekwo, nĩ ũkũgayania wĩra wa Mwathani. Indo cia Mwathani agĩcigaya mena mũka, gĩkuũ gĩkĩoneka. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, magĩciga thĩ kũrĩa atũmwo maikaire, na mũndũ o mũndũ akagayagĩrwo o ta ũrĩa mabata make matariĩ. Ta thikĩrĩria ũigue. Na nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Jusufu, ũrĩa atũmwo matuĩte Baranaba, na rĩo rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ ta kuuga mũmanĩrĩria. Ũguo Baranaba rĩ, arĩ ta counselor, nĩomagĩrĩria, kana arĩ ta mũrutani, kana arĩ ta mũhunjia, nĩomanagĩrĩria mũno, nĩekĩraga andũ hinya. Ona rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrũgama kwaria ũigua atĩ na mũndũ ũcio nĩatwĩkĩra ngoro, nĩekĩra ngoro ici citũ hinya. Niĩ na nyendete gũthikĩrĩria andũ mũno, ũkaigua mũndũ ũcio ena ũndũ aroiga, nĩacenjia meciria maya makwa, Ngai ũromũrathima. Ũguo mũndũ ũyũ wetagwo Baranaba etagwo mũmanĩrĩria, narĩ wa thiritũ-inĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie, arĩ wa ngwatanĩro ya andũ arĩa metĩkĩtie. Mwathani erogocwo. Nake arĩ Mũlawii waciarĩirwo kũndũ gwetagwo Kuporo. Ũyũ mũmanĩrĩria Baranaba arĩ Mũlawii, na kuga arĩ Mũlawii rĩ, na kweli nĩagĩrĩire gĩkundi-inĩ gĩkĩ, tondũ Alawii nĩ mũĩnea. Tũgĩcoka maandĩko-inĩ makũrũ nĩ tũĩ Alawii nĩa, ona kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ kĩerũ. Na kĩrĩkanĩro kĩerũ ũrĩa kĩarĩtie ũhoro wa Alawii, ariũ na arĩ ithe witũ. Ona ndiũĩ andũ moigaga ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩkĩ, magatiga kĩerũ. No ndĩmwĩraga nĩ tondũ matithomete wega. Ngai witũ arotũteithia, ndikwenda kwaria mũno. The power of unity and sacrifice. Ũyũ akĩruta mũgũnda wake, andũ makĩruta mĩgũnda yao, nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Rĩu haha nĩtwaingĩra ũhoro wa indo, tondũ mũndũ ũyũ na ndarona bata wa indo, nĩeneanire harĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ, mũndũ ũcio tondũ arĩ na gĩthaka nĩakĩendirie, agĩtwara mbia iria kĩoimĩte, agĩciga thĩ harĩa atũmwo maikaire. Yoyo your friend Anania nake akĩona nĩ kũrekwo wega. Wĩra ũyũ wa Ngai ti wa copy pasting. Ngai ena andũ ake original, matekũgũagũa na mategũcoka na thutha. Mwathani arogocwo. Onake arĩ na gĩthaka arĩ nakĩo, Baranaba ũyũ warĩ Mũlawii, waciarĩirwo kũndũ gwetagwo Kuporo. Na ũngĩrora itũũra rĩa Kuporo rĩ, ona ũngĩingĩra kũrĩa tũkĩingĩraga Google-inĩ kũrora rĩ, nĩ rĩrĩ ũhoro mwega riumaga, nĩ rĩrĩ na tũmaũndũ, rĩtiagĩte tũmaũndũ twega tumaga kuo, na rĩtiagaga njamba. Bwana asifiwe sana. Itũũra rĩu rĩtiagaga njamba, na rĩtiagaga andũ metĩkĩtie.
na rĩtiagaga andũ maheanaga. Ngai witũ aromũrathima mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ũtungata-inĩ ũrĩa tũtungataga ũmũthĩ tũhetwo nĩ mĩtambo ĩno ya Jambo Radio, ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, na tũgetĩkĩrio gũkorwo tũkĩaria ngoga ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Rĩu ũmũthĩ tũraria ũhoro wa the power of unity and sacrifice. Na ngwĩciria nĩ mwakĩnyita ũhoro ũcio harĩ ũrĩ, na nĩ mwanyita na nĩ mwataũkwo ũrĩa Ngai witũ arenda mahinda maya. Ngwatanĩro, unity na igongona. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũyũ wetagwo Jusufu, na nĩ arĩ na nickname yake etagwo Baranaba. Ewe nickname yaku nĩ ĩrĩkũ? Na nĩ ndĩũria andũ a njatha-inĩ atĩrĩrĩ, nickname yakwa mũnjĩtaga atĩa? Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. No nyende kũmenya nickname yakwa. Nickname mũno cionekaga kũrĩ arimũ. Ciana nĩ itotaga kũ nickname mwarimũ kũringana na ũrĩa hana. Ũkaheo ka nickname kega na nĩ ũthiaga ũgakamenya. Ndiũĩ kana niĩ nĩ ndĩ nickname. Ũyũ nĩ arĩ na nickname yake etagwo Baranaba, na nickname nĩ rĩtambaga gũkĩra rĩtwa rĩa mũndũ original, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, etagwo Jusufu, ũrĩa atũmwo matuĩte Baranaba. Atuĩtwo Baranaba nĩkĩ? Na rĩtwa Baranaba ũmenya nĩrĩo rĩũĩkaine mũno. Ũguo nickname tiga rĩngĩ mũtwĩtaga tũ nickname twa matharaũ rĩ, rĩtikoragwo rĩ rĩũru. Tũ nickname tũrĩa Wanjohi nĩ ũkũnjĩra kana we nĩ ũrĩ ka nickname gaku karĩa wĩtagwo nĩ arata kana karika. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ tũ nickname tũrĩa twĩtanagwo. Ũyũ Baranaba rĩake rĩ nickname, rĩtwa rĩake rĩarĩ Jusufu. No ũyũ nĩwe matiganire na mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, anyitana na mũndũ ũgwĩtwo Johana Mariko, tondũ Johana Mariko nake nĩ athirie agĩkĩgĩa tũindo twake, agĩtiganĩria Paũlũ wĩra wĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matũtiganagĩria mbara cia ingĩha, nĩ kũrĩ andũ matũtiganagĩria wĩra wa ritũha, ona ta rĩu tũragũra parking kũrĩ andũ megũtũtiganĩria, no kũrĩ andũ matwendete maratũhoera na tũrenda mbeca na ciĩ mũhuko, nĩcio ciĩ mũhuko, no nĩ gũtũhoera maratũhoera. Ngai arokĩgocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana, ngwatanĩro theru nĩ ĩkuonekana, na magongona mothe marĩa tũkũrutĩra Ngai witũ nĩ ekũmamũkĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twahoya ũtũhe ũhoti, twahoya ũtũhe hinya, no tũhotithie kwĩruta ta igongona na kũruta magongona. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, nĩ thengio tondũ nĩ watwarana na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũihũrĩra ũrĩa ũkwendete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ĩno, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa matũhete chance ĩno, marĩ bũrũri wa USA. Marathime Ngai. Mangĩgakũria kĩũria macokerie, Jehova mangĩkaringaringa mũrango gwaku nĩ ũkamahingũrĩra. Mangĩgakũmathia nĩ ũkonekana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe twanyitanĩra nao marĩ mwena wa YouTube, ona arĩa othe twanyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ĩno. Ngai othe nĩ aku. Matongorie maũndũ-inĩ mothe na hinya waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai amwĩke wega. Bwana wa Njohi ingĩamba gũkinyia hau rĩ, Ngai ndagĩkũrathime na gwĩke wega. God bless you. Bishop nĩ tondũ wa gũtũtwara wega ũguo
na kiugo kiega na kia goro kuna ihinda ta rĩrĩ andũ nĩ megũbatara gũtuĩka united indeed. Kenaga nĩ thaburi igana rĩa gatatũ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ where there is unity God commanded a blessing. Ũrageria gwĩciria hihi nĩkĩ kĩratũma maũndũ makorwo mahana ũrĩa mahana matukũ maya. You know, ona kanitha wakora hinya ũcio mũnene wa Ngai ta ũrĩa waceraga. You know, people are really struggling, and the church is really struggling. No nĩ kũmenya kũna atĩ nĩ tondũ gũtirĩ thayũ nĩkĩo Ngai ataragia kĩrathimo kũu. But thanks be to God, kiugo nĩ gĩatũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũige thayũ ariũ na arĩa a ithe witũ, na nĩgetha Ngai witũ tũrĩa tũrathimĩte na agie kĩrathimo kũrĩa tũkĩrĩ. Thank you so much. That was indeed a very powerful word. We got unity of purpose. You know, but unity. And I'm encouraged by that word. Na mwili wa Kristo na alikorotu tuetekera kutuika a people of unity. Nigetha Ngai atũrĩa tũrathimĩte na tũikĩte wega. Ndakena nĩ rwa nyamũ ĩgwĩtwo njũkĩ atĩ nĩ cithiaga cigoka cigagwĩka kaũndũ kega wega, watuĩka wa gũtharĩkĩra ĩmwe yacio. Rĩu thĩna wa ithuĩ akristiano na mwĩrĩ wa Kristo nĩ atĩ mũndũ atuĩka wa kwanĩkwo nĩthuĩ tũrakorwo tũrĩ a mbere kũmwaũra nguo tũkamwanĩka wega biũ. Mũndũ okĩrĩrwo ndungata ya Ngai okĩrĩrwo nĩthuĩ tũrakorwo twĩ hau tũrĩ a mbere gũkorwo tũkĩrutana nguo. Ĩroteithia mũno makĩria. That was indeed really inspiring as Bishop. Na tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũtũtungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ona mũthikĩria wa Jambo Radio nĩ wega na nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria. Thank you for making time, and thank you nĩ gwĩtĩkĩra gũcokereria hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thabarĩ ĩno nĩ yarĩ ya mũico ciumia ta igĩrĩ hĩtũku actually rĩrĩa tũrĩgĩte on air, na no yatuĩka ya mbere oro rĩngĩ. Koguo we give thanks to God and we bless the name of the Lord. Mũbango wa Ngai no gũkinyanĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe. Gũtirĩ ũndũ kana kĩndũ kiumaga Ngai na thome. Naguo nĩ akĩrĩ maũndũ maya mothe na nĩoĩ harĩa Jambo Radio ĩkoimĩrĩra, na nĩkĩo tũgũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka ona kũmwĩrĩgĩra. Tũthiĩ na mbere na kũhoera gatarũ gaka noguo Archbishop agĩtaga nĩgetha kahota gũthiĩ na mbere na gũtambia ndũmĩrĩri kũndũ kũraya, ona kahota gũkinyĩra andũ aingĩ ona mũno makĩria na makĩria mũno wendi wa Ngai ũtuĩke wa kũhinga igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio. Niĩ kana hena mũndũ kuma kwa Jambo wĩna kaũndũ angĩenda kwĩra Bishop kana ũngĩgĩkorwo enaguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ na ũnyenda kũhingũrĩra mĩtambo, angĩkorwo hihi wĩ hau mũthikĩria wa Jambo na nĩ ũkwenda kuuga kaũndũ no ũhihinye *5 na nĩ gũkũhingũrĩra mĩtambo. Ona nĩ matũkĩigua atĩ nĩtwacokereria wega na nĩtwaiguĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ kana hena mũndũ ũkũhihinya *5 mũthikĩria wa Jambo, wahihinya *5 nĩ ũkũhingũrĩra mĩtambo. Niĩ kana hena mũndũ kwa Jambo Radio Network twĩkuo rĩu we are back on air and we give God thanks and praises. Amen. Alright, asante sana. Angĩkorwo hatikĩrĩ mũndũ nĩngwendaga gũcokeria Bishop mwekiro na kanya gaka mũcokerie mwaro na nĩgetha twĩkĩra thimo nĩgetha andũ makiumagara na thimũ maitũ kiuge tũkĩrĩ andũ arathime. Otherwise, thank you mũno. Nĩũkũrĩkia kĩrĩa kĩega mũno Archbishop kĩa rĩtwa rĩrĩa njĩtagwo nickname yakwa. Nickname yakwa ĩkoragwo ĩrĩ ũndũ mũno makĩria. Nickname yakwa ĩkoragwo ĩrĩ Captain. Ĩyo ngwĩciria nĩyo ona Jambo Radio nĩ moĩ kũna nĩ manjĩtaga Captain, na koguo ĩyo nĩyo nickname yakwa. Ona gũtuĩka nĩ gũkĩrĩ ingĩ ciana ciĩ primary. Rĩu Captain yokĩrĩire kũndũ gwĩtagwo akĩrĩ primary nĩyo ndarĩtie atagĩtwo Captain. Ngĩtwo Captain ngĩũka ngĩthiĩ high school ngĩtuĩka Captain wa maũndũ matiganĩte, you know, kumania na hau ngĩthiĩ campus Captain rĩrĩ oho, na ũhoro ũcio wagĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Nditwarithagia meri abana no ndĩ Captain. Rĩu arĩa mangĩnjĩtirie ũguo no mangĩkĩnjĩra manjĩtirie ũguo nĩkĩ. Otherwise, thank you so much Archbishop, karibu sana. Tũkĩrathimo nĩgetha tukiumaga tũgĩtũrĩ andũ arathime. Nĩ ngatho Captain wa njohi. Ngai akũrathime na agĩgwĩke wega, na Ngai agũtoranĩrie mũno, na Ngai akũhingũrĩre mĩrango ĩrĩa ũrabatara, tondũ hena mĩrango ũrabatara Ngai akũhingũrĩre. Ngai akũhingũrĩre. Andũ arĩa twanyitanĩra nao Ngai amũrathime, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai. Tũrĩ gũkũ thĩinĩ wa Theophilus Plaza, nĩkuo tũramemerekeria tũrĩ, na Ngai nĩ atwendete na nĩ atũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ.
ngwaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, njarie ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, na wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩaku. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ũkiumagara gĩaga na thayũ wa Ngai. Ũkiumagara riũa rĩa wega wa Ngai rĩrokwarĩra. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Jehova arotũma ũthiũ wake wonekane igũrũ rĩaku. Wega ũrĩa ũretha Ngai arotũma ũwamũkĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe manyitanagĩra na ithuĩ marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa USA, arĩa othe manyitagĩrĩra mĩtambo ya Jambo Radio, arĩa othe manyitagĩrĩra mĩtambo ĩno o harĩa marĩ, wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ona inyuĩ mũtũnyitagĩrĩra na njĩra ya gũtũthikĩrĩria, Ngai witũ aromũkinyĩria wega wake. Wega wa Ngai ũkũigane nĩ tondũ tu wa gwĩtĩkĩra kũingĩra woro-inĩ, ũkahũthĩra bando ciaku na ũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Ũkiumagara no kĩhũndũka, Jehova Ngai witũ arokũmenyagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Riri wa Ngai ũrokorwo ho, wega wa Ngai ũrokorwo ho, na ũrogitĩrwo nĩ Ngai witũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ wa Wednesday mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio mathaa 9:30. Ngũhopu mathaa matigĩcenjetie na matigũcenjia hihi narua hihi ndiũĩ, no nĩ tũkũmenyithio nĩ Bwana wa Njohi na Margaret Gatua, nĩ makorwo makĩni update ũrĩa mathaa matariĩ, na Ngai witũ amũrathime mũno. Mũthenya wa Friday nĩguo twĩna Monday prayers kũrĩa Njatha-inĩ, na mahoya maya tũrahoya nĩ tondũ wa maithori marĩa maitĩkĩte bũrũri-inĩ ũyũ magakinyĩra Ngai. Ngai ndagatũgere ngero. Maithori ma ciana nĩ makinyĩire Ngai, maithori ma athuri na atumia nĩ makinyĩire Ngai. Ũguo tũrĩ ũgwati-inĩ wa gũthingithĩrio thĩ wa ngero. Ngai angĩgerana, twambararie moko maitũ na igũrũ, twĩre Ngai atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũngĩenda kũnyona, namba ciakwa cia thimũ ciĩ Oliver, nĩ ngoragwo na namba nyingĩ, no mũno mũno ũngĩenda kwaria na niĩ direct nĩ 0722 470 544 kana 0720 44 34 64. Iyo nĩyo namba yakwa. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Ũrathikĩrĩria rũgendo rwa Tũmwo na Archbishop Dr. John Githiri. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake. Ũrathikĩrĩria rũgendo rwa Tũmwo na Archbishop Dr. John Githiri. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake.